wakwa munene wari wa kuraga ngi tondu ndio ndungingika ni kuraga ngi ndahuta ngi icio no cio ndiria yani ukona ni maine ugikarire uguo ni uhutire me mugunda uikarite uguo koguo riwira waku no kugutha ngi naona ni ikugire muno nona mwana munini uihurite marondo uguo maguru tondu maguru makwa hindi okururia mothe mari ironda ndaina ironda maguru mothe koguo ndire handu ingiathire koguo ngi ciari nyingi koguo nie ngi cioka cia ngia muno wakoraga nginya imwe ni ciokire ukagutha no karia na maundu mathina mau makingia muno no mundu wa miaka 17 na twatua guthie kanitha no nguirwo ni my mother itekwota guthie rathi na muthenya umwe hindi twainukaga Joy Town ngiuma Joy Town my mother ni anjirire kiugo kimwe kinja riu tondu ni gwakinya handu no waremwo ni guthoma na githomo ni kiarema ni undu wa mbeca kuringana na uguo ngukuite miaka iyo yothe ni ukoro tigane hanini no nguoe tuingire aha tuingire ruiru rwa Thika hindo twi Blue Post no tuingire ruiru rwa Thika uriganire na nie ndiganire nigetha mathina maya meke atia tondu ni ndarigwa atiriri mbeca cia guthomithia ni ciaga na twathie mucii ugwika atia na kuma guku kwa The Mains ani jitagu Jojo wa Kamau na ndirakurire wanyona handu ukanjira ni kuka chonjo kama jonjo gatho cia mwanya ni witikirite gukorwo subscribe te thini wa channel ici citu iwe ukire guku bururi-ini na wewe mwena wa diaspora gatho nyingi makiria na ngukiririkanie tukiri na migunda turakiendia na migunda itu kuria kiri ni kundu kwina mai thitima security mathukuru na mathibitari makiri kuo kiria gwika no kuigirira kindu kinini icingi no rikika kahora na wikorwo wina cash no igirire thutha mutheri ucoke hihi ukorwo kigwatira mugunda wa kiroto giaku na nguririkanie migunda itu ikiri na title deeds shikiriri koguo we hihi ukoretwo kiuria niku ungigura mugunda kuria ungigura mugunda ni guku gwitu no mbere ndaya twambe turihe bills tucokererie thutha wa ndaika citakiri nyingi ni ukoretwo ugetha kambuni iria jihokeku ungiigithia nayo riu ndugatangike ringi kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganite na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigirira 50 icio ingĩ ukari hana mieri 6 ukegira title deed yaku aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu Town turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake wari ha ciringi 50 icio ingĩ ukariha na ihinda ria mieri 6 murata wakwa ndukeyohe ringi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerera wa vijine citu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na idwe Residential Capital Limited home lives dreams. Na muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya makiria rwa mwanake urakimwona haha na to mwanake no muthuri na akiri na family na nima wathe tikwiremo tukirikia rugano ruru ni uko kimenya uhoro ucio ati wathe tikwiremo ndikwenda kwaria muno uhoro wake no ni ngwenda ndimunyite ugeni oguku gwitu akora gitugeithia na gitwire agitagwo atia na aumite county iriku uhoro waku mwega fio hamaritwa jitagwo Francis Muiruri nyumite mwena wa Gatanga Muranga ngoka guku Thika jikaraga ha Nyasafa iwiteithie ha niho ngoragwo na ndi muthuri murathime na mutumia omwe na kana kamwe ari onyendete muno thank you. Muthenya umuthi kiria giatuma tukorwo tugiuka thiini wa gikaro giki ni kumana na post Reverend Ben arakorire ekirite haria post-ini yake ya Facebook ya muthuri uyu akiendia nguku kana hihi ni murimi wa nguku na gukorwo agithondekaga cage kana haria nguku cigeikaraga no kire tukinyite uhoro wa urimi wake wakirora haria nuko na hena trophy woka hani uko na hena kindu akihuthagira gukorwo akiwoka na agithi we ndagoka gita mundu no mo nikyo ndakwira wathe tikwiremo no ona thengia maundu macio mothe
ati ni ahotete gukorwo akiruta urimi no tuko tukimenya atiriri rugano rwake rwambiriirie atia na hihi nginyagia thabari yake ndagika ino ri ikoretwo ikihana atia riu ri gitumi gitu guka guku ni kwenda kumenya rugano rwaku na kwenda ku inspire the young generation tutaririe atiriri waciarirwo ku na hihi waciarirwo uri umuthi. Okay, haguciarwo ndaciarirwo Thika, thibitari ya Thika. Njaritwo ni my mother wiriga kuhuruka etagwo Jenny Jerry Thiomi. Tugaciarwo turi andu eri ni na my sister etagwo Mary Wanjiko. Na kururia wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gwitikira guka muthenya wa umuthi. Ndiramenyaga ati hindi ria ndirathima mundu na ni no ho Ngai angiukira. Muthenya wa Sunday niguo twacemania na Pastor Ben na ngiona ni arutaga wira mwega, ngiuga ndimuhe kg imwe na ngihe nginya children's home na hau niho hanyone ni hatumite munyone na ngiengiara marageria kunjetha. Ngicoka thutha rugano rwakwa ndaciarirwo guo hana na disability na he undu mwe nyendaga kwira andu wathe ti kwiremwo no kurera mwana wina wathe ni hakoraga he undu muritu muno. My mother ajiarire na akinjira ta ciana iria ingi no thutha wa thikũ ithatu niguo arikirie kumenya ndina wathe na hindi ria menyire ndina wathe ngitwarwo Kenyatta Hospital. Ndatwarwo Kenyatta Hospital niguo ndagitari maugire mwana ucio kuringana na uguo hana ni agia thina wa maguru na koguo watho wakwa ni wa guciarwo na kuma hindi yo thina mathina maingi muno. Kuma hindi yo ngiambiriria mathina ona ma muturire tondu kururia ni ndaikarire thibitari na my mother kuringana na uria njiraga nitwikaire nake mieri 8 thibitari almost mwaka umwe. Ungiririkana kuma thibitari wega biu tumire hindi ya haro iria yaokite ya 1998 ndirikanaga niguo twacokete nitungiakwirire hau bomu-ini no Ngai agitugitira na kuma hindi yo ni ndakirerirwo ta ciana iria ingi o uria ciana ireragwo na mathina na ngiuka na ngiambiriria muturire wakwa guthoma wari muritu muno. Gitucoke thutha hanini hindi no wi thibitari ri mandagitari mona wina hihi wina thina wa maguru ni maugire hihi no uhone kwi action matikire niguo kugeria go treat kana mone kana maguru maku no macoke nomo. Maugire ndagitari maugire thina uria ndinaguo ni murimu uria etagwo polio. Polio yuga ni maguru makaga hinya koguo maguru makwa meri monekanaga ta matari na hinya na nikio ndatwikire ndingihota guthie no undu wa kumakania ndagitari na maugire ndingihota guthie nginya na micuma no nduire ngurumite thi kana nguitwo na wheelchair. Na nikio mai matherirwo we mwana waku kuringana na uguo hana witikire gutwara mukuite na ng'ong'o ndangihota gwika atia gwitwara no ngwiciria umuthi mwoka mwakora ngithie namo na maguru na crutches ni ngumwira kiria giatumire ngahota guthie nacio na ndagitari moe ndingihota guthie nacio no gutire mundu wita Ngai. Koguo hindi ndaciarirwo uguo ndonekana ndina mathina mau ndathire mucii guthoma kwari undu wari muritu muno tondu ndirikanaga nginya ni harambe ndekagirwo tondu no nginya ingietheirwo wheelchair. Kururia wheelchair mbere hindi yo yari na mbeca nyingi muno yoka kindu 30,000 na ti to muthi uria kwina karango wa muraya kana kwina Pastor Ben kana inyue ati ni moko view story ya mundu aheo wheelchair ni mundu hindi yo ni harambe ngiekirwo nigetha ngigurirwo wheelchair na ni ndekirwo harambe na ngiambiriria thukuru handu hetagwo Joy Town Special School haha Thika ngiambiriria kuu Nathari na ndi Nathari ngiambia guthoma nginya gwikinya handu ni ndakinya class 7 ndakinya class 7 mbeca ciaga gugitwika no nginya njoke mucii tondu ndaga mundu ngithomithia. Koguo nikio ndakwira ti ta hindi ya riu tondu hindi yo ngiahurire karango kana karango ngionire ngisacurate social media etikire kuni support na hote guthie gwika atia hote guthie thukuru. Koguo ni ndatwikire ni nguikara mucii na ngikara mucii mwaka mugima. Ndakinya class 7 ni ndaga mbeca cia guthie thukuru koguo gibindo no njikarire mucii no muthenya umwe njikarite hau mucii my mom ndatigagwo ni undu wa gukurura ni undu wa gukuruma thi ndatigagwo my mom magathie mugunda na mathie mugunda haria ndatigwo ndabataga gukorwo ndiho tondu ndakurutagira thi kururia ngwenda wone mwanake kana mwana wina miaka wina wa class 7 kana class 8 icio ni mundu wa miaka 17 na twatua guthie kanitha no nguirwo ni my mother itekwota guthie rathi na muthenya umwe hindi twainukaga Joy Town ngiuma Joy Town my mother ni anjirire kiugo kimwe kija riu tondu ni gwakinya handu no waremwo ni guthoma na githomo ni kiarema ni undu wa mbeca kuringana na uguo ngukuite miaka iyo yothe
ni ukoro tigane hanini no nguoe tuingire aha tuingire rũĩ rũrũ rwa Thika indo twi Blue Post no tuingire rũĩ rũrũ rwa Thika ũriganire na niĩ ndiganire nigetha mathina maya meke atia tondu ni ndarigwa atiriri mbeca cia guthomithia ni ciaga na twathie mucii ũgwĩka atia riu akinjira haria hakinyite ndi ng'ong'o wake haria hakinyite kaba tweterere ngari ici hituke tuingire rũĩ rũrũ niĩ nawe tũriganire na maica meke atia mathie na mbere no ni ndamwirire kiugo kimwe ngirira ngimwira my mom he undu mwe ngukwira Ngai ena gitumi kuma hĩndĩ 1 nginya atukinyite na hau githomo kiaremera no aramenya uria ngukwira ni atiriri umuthi we ni worangua no nie gutanathie muno ni ngakonge gukua na ni ndamumiriirie na akinjira ni tugithie mucii na twathie mucii niguo ndatwikire wira wakwa ni guikaraga hau thi ndingihota guthie thukuru tondu gutire na mbeca koguo no njikarire mucii kururia na ni ndaikara muthenya umwe my mama mathiete kugetha kahua mugunda tondu magethaga mugunda haria Kĩgio na kuu Kĩanda mathiete kugetha kahua mugunda he miti ni ndendete kwambia gwaka tuindo twakwa na mbao na iti uguo ngakaga tuindo uguo uria mundu angiaka kanyamu kanini ndari ona mai cucu anjitaga githukia tondu ndingionire karubao handu njage gukarenga njike undu nako na hindi o mathiete mugunda uguo haria ndatigitwo kabaranda-ini handu hena itangi uri itangi rieheraga kahiga-ini kau wira wakwa munene wari wa kuraga ngi tondu ndiri undu ngingika ni kuraga ngi ndahuta ngi icio no cio ndiria yani ukona ni maine ugikarire uguo ni uhutire me mugunda uikarite uguo koguo wira waku no kugutha ngi na ona ni ikugire muno nona mwana munini uihurite marondo uguo maguru tondu maguru makwa hindi okururia mothe mari ironda ndai na ironda maguru mothe koguo ndire handu ingiathire koguo ngi ciari nyingi koguo nie ngi cioka ciangia muno wakoraga nginya imwe ni ciukire ukagutha na ukaria na maundu mathina mau makiingia muno no muthenya umwe ni ndoririe Ngai njikarite handu ngiuria Ngai ni atia ungindeithia na ni ugi uri kungihe na cucu me mugunda na my mother ndathire ngikora handu miti ya mibariti iri nginyita miti iri uguo ngirugama nayo na kururia ndarugama na miti iyo ngiona ndauma haha ndakinya haria my mom makiuma mugunda makorire haria mandigire ti honde makinjuria ukire atia hau ngimwira ni nyitire miti no ndahota na kuma muthenya ucio kururia ngieherera thina wa guikaraga thi ngiambia kugia miti ya guthiaga nayo na o hau gacagaca-ini yo Ngai atu kurathima ni akoya maundu maingi akihe wira wa guthondeka radio riu gabaranda-ini karia ndaikaraga ndoire ka radio kari kama imatha ngikahingurania gothe ngicoka ngigacokania gakiambia kwaria ngigia ugi wa guthondeka radio kuma muthenya ucio koguo kuma haria gabaranda-ini andu makitiga kungoraga ngiria ngi marandehere gutuma iratu na guthondeka radio na niguo ndathire ngimenyaga uhoro wa radio muthenya umwe ngitwo ni muthuri wetagwo Karuru riu ndenda gukuonia haria hatumire hote guthie na micuma ino ironda ndirio nacio maguru nyingi biu ngitwo ni muthuri wetagwo Karuru handu aikaraga Nairobi Hospital ni kwari na ni rate akinjira ndimuthondekere radio yake ndirahota kwaria wega na ndathire kumuthondekera radio muthenya ndathire kumuthondekera radio akinjuria ingikuriha na ki ni ndonete handu unikite cuma akaunika maguru ngiona cuma ciake cuma icio nicio ndoire ngimwira nie hondo ha kundiha mbeca nengere cuma iriku na ngiambia guthie nacio no riu ndagikinya mucii ndi na cuma icio wakoragwo wi undu muritu muno tondu uria ndirathie no guironda ireitika maguru no guiraira thakame mahira uria mundu arathie uguo riu koguo ni ndeciririe muno ngiona micuma ni ndakihota kurugama no ndingihota gwikira kiratu kururia tondu maguru makwa maihurite ironda na niho hakinyire handu my aunt late witagwo Agnes wa maitha mena my aunt ko witagwo John Ng'ethe maikaraga Ngũriba ugiuka ma sister maya maugaga ni maratho kwina muthungu woka kwina tu clinic twathie na hinde ndathire clinic iyo niguo ndathire ngithondekwo maguru makwa ngiheo dawa ati ironda ciari cia ndira ciahonire na mieri 3 na hinde ciahonire na mieri 3 riu ngira my mother ni ndahota gwikira kiratu ria mbere maguru makwa na ndahota guthie na micuma riu kira tungigeria gwetha ni njira ya gucoka thukuru na niho thukuru etagwo Kĩgio secondary Kĩgio primary ndathire my mom agithie akimera ndina mwana wina wathe na no nyende okiathomere guku mwalimu wa mbere uria wari kuu amwirire mwana ucio wina wathe no ambire gwitikira guthomera guku tondu wa mbere ni ekwimena muno na hinde ndathire makiuga no mende kunyona magithie mucemanio-ini mathie ndia mai matha maciraga headmaster wetagwo Mr Kago the rate oririe mwana ucio
nie gwitikira na kuringana na uguo ndona ndangihota guthomera guku nie kwirega hinde ndaiguire ni ma discuss nderirwo nyumeja nigetha mariririe moneka ni mekunyonera kamweke na hinde ndaiguire ni magia ta mabisha na undu itangiona mweke nie ni ndaingirire ku ngimera ndona mukiaririria horo wa guthoma na mundu urenda guthoma ni nie ndoka njugi atiriri thina uria wothe ungituika ni ukuonekana githomo-ini giakwa ni ngota kurwa naguo uko ni kwitikira ni ndiitikirite tondu wa kururia kiria gitumite nginya haria ndi ni njigwitika njitikite ati ondu wothe ni uri gitumi thiini wa Ngai na wathe ni hakiri ti mwiri na hindi twaikarire uguo ni makinjitikirire na mwarimu umwe aigua tukiaria kiingira akiuga ndaigua mauga thina uria munene ni kioro kiria mwana uyu angiota guthie tondu no uthire kioro winyitiriire thi nie ni ngwirutira kioro kiria giakwa muko muhete ta deputy headmaster ni ngwirutira nikio turithia nake na kururia ngiona utheri no woka na ngiambia guthoma ngithoma class 7 kigio primary ngithoma class 7 ndarikia ngiona ngirikia nginya 8 ndarikia nginya 8 ngiona njokere tondu ndonaga ndina ugi ngicokera na kururio ngiangorire ku mifuto ni ndathoma na mifuto andu aria angi magithoma na inyatha ni ndu wa kuhitha irema cia ironda no ungianyone tukiinuka mufuto wakwa akoragwo wa brown tondu ni ndakoragwo ndi goalkeeper ni ndeitikira kuthaka mibira iriku iyo na tugithaka uguo na ngithoma no mathina matigitigaga mundu tondu ndarikia class 8 kururia ni ndagire mbeca cia guthie secondary na ngiaga mbeca nginya cia kugimara kururia ngwenda gukwira nginya kugimara gwakwa ni harambe twekire tondu mbeca ni cikiagire na hau neho ndefundithirie ndona ni ndarikia class 8 muthenya umwe gugiuka mundu witagwo uria wacenjirie muturire wakwa nginya umuthi uyu etagwo John Muchai hindi ria okire mucie gwitu okaga ni mundu uria mundu endete fanto amwitaga Anko mathomaga na mai Anko oka mucie onaga ciana iria ingi igithaka akinjuria nikiwe otara thaka ta ciana iria ingi ngimwira nie he kindu kimwe nduraga ndiriririe maica-ini makwa gitagwo wheelchair na ingiona wheelchair no hote guthaka mithugwiti ino na keki icio urarere andu aya ni tingindeithia no ingiona wheelchair no hote guthaka akinjuria wheelchair ngiuma ni teriko ngimwanika wheelchair karia kanyororo na kururia gicico kiu niguo John akinjira ni ngoka Friday na tondu ari na ngari yari na rwimbo muno Friday ni ndaiguire rwimbo rukite bara na ngimenya niwe no oka hindi ria arutire andu aya angi hindi ria hingurire boot yake akindutira wheelchair iyo hau niho ndonire Ngai haria heragwo kugeithia Ngai na guoko hau niho ndonire Ngai na ngioya wheelchair na ngiitikira na ngiambia guthie nayo na inde ndambirie guthie na wheelchair iyo muturire wakwa no ambirie gucenjia tondu uririkane hara nenemirwo ni guthoma mbeca ni ciagire cia guthie secondary ndire ndiragimara harambe ni yekwo ni ndagimara koguo ndina ka wheelchair gaka ndambiriirie wira wa Hawking ni kuoyaga maguta ma tawa ngathie ngendia haria kamunanda-ini ga Cattle Dip ngoya makorofia ngoya igwa ngathie ngendia na hau niho ndawonire no hote kurithia thungura ngioya wheelchair iyo ya nyororo ngathiaga nayo ndakora handu nyeki ngaikara thi na banga ngatuguta nyeki ngekira wheelchair-ini ngatwarira thungura na muthenya umwe ni kwaurire mbura nene muno iria itakariganirwo ndina kuu mucie na thiete kugira mahuti mbura ikiura yari nene makiria ndekirite gacati ka brown na white na mufuto wa white wa brown na indi mbura yaurire ni ndaurirwo muno na kuu kianda tondu ni nginyire kirima-ini wheelchair yakwa ni kwamire na ina mahuti ngonia imwe koguo ndaumire thi ngaikara thi uguo nganyita wheelchair ngagucia ngikurutaga bara-ini na mufuto wakwa no atarukire ugitarukana guku thi maramu-ini ni ndu wa gukuruta maramu-ini no barabara-ini hau niho Ngai okagira niho kire mwanake wetagwo Sethio na akingururia na nduthi yake akioherera nduthi akigucia nigetha twikinye Broti na twakinya Broti twathire handu shopping center ugike mathabu riu ugikururio na nduthi uguo yohereirwo wheelchair mai mothe marathio gikagirio noguo niguo gwathire na ngikururio no gikinya Broti nguo yuma ya white na brown ndakorire ihana giko
na hindira ndakorire hana giko gikorwo my mother ni amakire muno na andu broti magithekerera muno ngiingira na ndakinya mucii my mother ni anjuririe kiuria kimwe akinjuria muiruri ukunjambithia nginya ri ngimwira mam ti ugucambithia ira na iyo gutiaurite umuthi niguo kurire na tondu ni kwaura ni njui Ngai ni aguteithia ndikahota ndigagucambithia ringi no itikira uguo kuri niguo kuri reke andu marie mekwaria umuthi rucio matikahota kwaria noguo niguo gwathire kururia na ndiauga cagaca-ini iyo ngiciria riu undu wa kugiraga mahuti nyambie kwendia tumaguta twa tawa ngigura tumaguta twa tawa rita 2 ngiambia kwendia natuo na ngiendia maguta matawa na ndendia maguta matawa ni hakinyire handu ngiciria tondu ira wa maguta matawa no wanene hathie ngombore handu kanyomba na kururia andu ni monaga ta hindi iria mathina moka mundu akona tari thu ciaku iraingiha no ko ni hindi Ngai arenda gukurathima na hindi yo ndambiririe kwendia maguta ndakombora kanyumba ha mutumia itekwenda kugweta ni hakinyire handu na wira wakwa gipik indo ndiragemia nduthi ni ndahingura nduka na ni ndirathondeka radio na muthenya omwe mundu ucio ni andihirie 2,000 tondu njiraga mweri ni 2,000 na tukirikana nake ngimwira ngukuriha mieri 3 na ngimuriha no ngwiciria ni agire kawiru tondu wa mucii muthenya omwe ngikora ni ahingire nyumba ina keki ina indo ciothe ni ahingire nyumba ndamuria gitumi anjirire ati ndiranegenia radio na nje ndiranegenia radio akinjira twambie gwika thame na ningi ona hotu ndo ha guthama ndigũthama ke twambe twethe cira twethe ki muteteri wa mundu tondu Ngai akiriho na tukiambiriria utongoria-ini tukithie kwi macifo tugithie kwi kopro tugithie kwi muico tugika valuation gugituika wira ucio wothe fatie kurihwo 50,000 netha nyume nyumba iyo na ndio 50,000 ciari mbeca nyingi no ende kumenya investment iria njikite na 50,000 matuko mau na mutumia ni augire ni gwikwo valuation kururia gwenda gukwira twekire valuation na mafundi 8 au mutumia akiuga ti mwega manana njetereire ni ekundiha twathie haria ha borithi haria kigio tugitwo mucemanio tukirwo riu valuation yanyu ni mweka na riu ni ihinda ria mundu uyu kuga uria kwata kuriha mbeca iriku na my mother ikarite hau thi na ni njikarite mutumia kopro mutumia akirwo riu tondu no akiona mundu ni wa mbere ni umuhitiirie tondu nyumba ndirutaga wira indo ciake ni ciathukire kuu we ni urenda nyumba yaku athame na ndai na thire waku riu valuation yauga no murihire 50,000 mutumia akiuga ni ndina thina ni nguriha 50,000 no ona igoti-ini twathie mundu ni aheagwo ihinda riria kuriha mbeca iriku na gwenda gukwira kururia mundu ucio augire njetereire ekunjira ati ekundiha mbeca icio na maita meri anjirire o mweri ni ariheaga ciringi 500 wire atiriri 50,000 o mweri oyagwo 500 no njire ni undu uhana atia na my mother ni ainamirire na akirira akinjira mwiri nona kiria gitumaga nguthinda agikwira mathina mamwe niwe wirehagirira na ndwitikagia riu no akiona mundu uyu akunyarara uguo ona kuringana na watho waku no akurihire uguo nduri kundu kungi ugithie ngira my mom twi hau uiko ni akuriha ngiricio ni akuriha 500 ni aneane ma mweri uyu na ni nguthie gutumana na indo icio ciothe ni iguthario ni ikuinuka no he undu umwe ngukwira murango umwe wahingwo uyu ungi niguo hingukaga na thiete twarikia guthari indo ciothe ndio ndirioka na kahurichia twarikia guthari indo ciothe uguo igitwarwo mucii ndoire kahurichia gakwa ngiambata uguo na nyambatite ngitungana na madam wari na ngari V8 wike mathabu miaka yo mundu ina V8 ni mundu hana atia akiharurukia gicicio akingeithia akinjira wi mwega ngimwira ni kwega ni njitagwo Miri na ndona ngugeithie tukigeithania akinjira ndona wina kauri ciake gai kari kuumite na ugo ngimwira aca nguthiite handu nguthariirio ni gucoka ngwenda gute mahinda ndiganirwo ni maundu mau akinjira na ungienda nguteithia atia ngimwira ni ndi muthomu no ndionete mbeca cia guthie hindio ni ndikitie 8 ngarikia form 4 ngauma na C- ndionete mbeca cia guthie campus kana college
kururia ngwenda gukwira mutumia ucio anjirire numirira uke gwakwa ni gutukora hare gwakwa ni hana na woka kuu uringaringe uge urenda kunyona nitugucira na hindi ndathire gikora muthuri wake ngimera njikite form 4 ndina C- no nyende guthie na mbere na guthoma ira wa mathabu mutumia ucio acokire muhuko rita ria mbere itonete mbeca akihe ciringi 5,000 akinjira thie nywe cai na rucio ndoke guthie gwetha thukuru hari ngithomera na yonekana ngamwira na nitwagithire na twathie tugietha nyamo icio ciothe na ikionekana no kururia reke gikwire mathina ni matwaranaga tondu mai matha ndari na mbia ndiari nginya na mbeca cia gitanda ndiari na kesi uria mundu athia college ithu to tugethe thukuru tweciririe twero tuthie thukuru koguo twaire ng'ombe ria twari nayo thungura ndari nacio indo icio ciothe tukiendia nigetha nyingire cukuru mai matha akigura gitanda akigura mattress na akigurira nguo tondu akiona mwanake wa gicagi agithie kwambiriria maisha na twi mukawa-ini wa Komando twetereire hau twahura thimu ya madam uyu ndirathie madam ucio etagwo Yvonne Wanjiko mwene Black and Gold kinyozi ino ithika haria Kigio Plaza madam ucio hindi atwahurire thimu yake ikiaga guthie twaikarire ho twakinyite Thika thaa 2 nituthire tuona nyumba nituona thukuru nitwahe office structure tufatie kuriha no gutire mbeca twi mukawa-ini tutire kindu tungiria no mae turanyua twikarite hau mukawa-ini muthuri umwe niwe watuonire akiuria niki andu aya maikarire uguo kuma inde mokire haha no kunyua maranyua mai maheraji ono kone mekuria ukone matikwenda mahe na ho twaririre raji ya thaa 10 ndirahura thimu ya madam Yvonne ndirathie ngamwandikira message ndirathie koguo mai mathaki ambia kugia nganja akija nona ndakwirire utie utindo gitikia andu no maguteithie ureke wikare na thina waku nginya hari ukaumirira riu ona maundu maria urathie kundehereria riu tutire na kindu gia kuria ni twendiri indo citu ciothe ni twacoka mucii twathie kwambiriria maica na kururia ni gwakinyire thaa 1 cia hwaini na madam ucio ni ahurire thimu akindumira akinjira woi nie nyingirire handu mucemanio thimu yakwa ndahoria koguo nikio itegukinyagirwo ni message ni mokire Thika ni tukire Thika mwerwo ni mbeca cigana tukimwatwerwo ni 20 kururia hau niho ndonire Ngai ni thie ndimuonaga muno na hau niho ndonire Ngai akindumira ngiona thimu yakwa ni yaingira ya mai matha ni ingira 50,000 mai matha ni kuringikaga ni kumakana akinjira riu witikio waku ni wakiria njano tondu ikoro tha ici ni wahota kuriha thukuru na ndacoka mucii na 10,000 no kwota guthie maisha na gwika atia no kwota guthoma na kururia hau niho ndaingirire thukuru ha Thika College of Banking ngiambiriria gwika accounting na ngika accounting o githomaga no namo mathina ni mathiao magitengeragia mundu gwikinya handu ni ndarikia guthoma na ndire wira ta mundu muge ngigeria gwiciria ni ati ngika o wira uria ndarutaga wira wa hooking noguo ndarehire Thika ngiambia kwenda ikaraga haria Majengo ona Majengo na Biafra ndoyaga mbica ciakwa ma wallpaper maya mendagio maya mukoraga amandu macoretwo mo nimo ndathiaga ngendia ngagura kimwe ciringi 50 ngoka ngendia 80 kana 100 ngataima hindi ria maumite kanitha andu maumite kanitha Catholic ngathie ngamara hau ungithie Thika andu ingi ni manjui ngataima kuria kwina thoko ko ni Gatunyu ngamekira mothe ngamoha ngathie namo Gatunyu na kururia hau niho ndathire ngingenganaga na muthenya umwe gwikorwo kwina mahenya ma county nendo na ndina kauri cia karia gwikorwo kwina mahenya ma Standard Chartered Nairobi na hindi ndathire mahenya mau ndari ria kwa ria mbere ngitengera na wheelchair ngitwika namba 6 rĩrĩa twikire namba 6 o uo mokite ta mũrũri na kururia mundu mwe wa media Kenny Sport akinjira ndona no watengera muno ni rita ria kuria ne utengerete maigana ngimwa ni ria mbere na ndi ndahutia wheelchair na ndio ndatengera kilomita 42 kuria Mombasa Road guthiuruka na kuu kwothe Museum Hill ile maisho ciothe kilomita 42 na ni ndatengerire na hindi ria njoire ngikirwo ngathiti-ini ugitwika mundu raumire kuria interior nio kana atengera na atwika namba 6
that time mundu uria wari governor ari William Kabogo. It was on early 2014 na hindi iria anyonire onire ngathĩti ĩyo akĩigua ndĩratengerera Kiambu nĩendire kũmenya mũndũ wa Kiambu no, na hĩndĩ ndathire ngĩmwĩra niĩ nĩndĩkĩtie college no ndirĩ na mbeca cia gũthoma, ndirĩ na mbeca cia gũ-proceed na ndirĩ wĩra, na ngĩmwĩra niĩ ndikwenda kũheo sympathy, ngwenda ndige maratathi makwa gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na interview ũkanjĩta. Na nĩho ndathire ngĩikara mĩaka 2 ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda, tukimenya na andu me hau. Mundu wa mbere etagwo Sami Onyango niwe wari PA wa Gabogo, mujeru wari mwega muno wina ngoro theru muno, na penye yako Sami Onyango, Mungu akubariki, juri ni shika mkono. Na hĩndĩ ndathire ndaingira gugikinya muthenya wa interview, ngihurirwo ngirwo kwina interview, ngithie ngika interview out of 40 ni undu wa disability ni kuri advantage na he percentage iria hoyagwo ngikode namba 2 thini wa interview, na ngioyo ni Kiambu County ta accountant. Riu koguo as you are talking today, I'm an accountant Kiambu County. Na ni kuongoragwo ngiruta mawira na bado ndathie ndiatigire gute kioneki giakwa kia mahenya. Ungirora metha-ini ino ni ukuona some of the trophies. Rehe kimwe hau ndinyitire giki twambiririe na giki. Ino ni trophy ya last year August. Ndirari Kisumu mathako ma county government, ndirari na bemwe guteng'era na wheelchair, ndirainũka na gold na ndirainũka na trophy no na bemwe around 42 kilometers ton lap iria tuguthii kuu thiini, ndirari na bemwe thiini wa county ciothe 47. Gikombe giki ndakioire uguo a gift ingenda kunengere my governor at the position Kimani wa Matangi, ndimwonie oria ayokire office akiona ndina disability, ndimwonie I'm capable to do more than that. So this trophy yokite ni undu wa kio giakwa gia guteng'era ya Kiambu County ya last year ya August. Ungioka haha ni ukurora ino ni trophy ya Machakos position 1 Kikoska Games. Ndari Machakos iyo ni position 1. Hagioka haha ni ukuona eno enge kwindi twari na mathako kundu gugwitwa Eldoret Uasin Gishu, ngikorwo ndi namba 1. Ungirora ni 001 Kikoska. Ici ni county government games iria cia Kiambu County. Ungirora haha ndina medal ya 2019 Kampala. Eno ni Uganda Kampala. Ndathire ngiteng'era thiini wa Kenya na mabũrũri, twacindana na mabũrũri 7, ngikorwo ndi namba 1. Eno ni medal iria yatumire ngatuika kuingira county government ya Kiambu, ngoragwo ndimigite ni weno. Ungirora haha ni Standard Chartered Marathon ya 20 ndaingirire county government 2014. Eno ni Standard Chartered Marathon ya 2014. Eno ni medal iria ndawinire. Kilomita haho ngithoma ni kilomita 42 finisher niguo irauga. Eno ni ya 2014 marathon. Ungioka haha hena games cia best ready Beyond Zero marathon ona ndeng'erete na ngawin. Woka haha hena eno ya Kikoska, eno twathiete kuria kiria guku Kiambu County hindi twa hold state games na yo ngewin. Koguo certificate cigana mwere guku gwakwa medals ni wona ni nyingi. These are parts ya medals iria ndina cio ni undu wa mahenya, ni undu wa mahenya. Those are the part of the medals. Na on top ya maundu mau mothe kururia mundu ni ageragera thina mathina maingi no ukeyumia. Hindi iria kiria gitumite muke guku muthi ni uhoro wigie nguku na kaira tukinyite hau ha nguku ri. Na ndenda niguo tukorwo tukihera githini wa gikaro giki niguo tuthi tukonie mwiroreri urimi ucio wa nguku. Na kaira hihi witutariirie ni wega kwira andu despite gukorwo we uri ukiri uhana ati wina mundu ona ciana ukiri nacio no twire hihi mwagicamanirie atia na hihi agukora ati wina hihi wina wathi ri hihi ni akinyite handu akahana kana maundu mwacamanirie atia niguo nginyagia hihi etikire gukorwo thiini wa muturire waku.
Nĩ karũgano ka bata na kangenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩraruta wĩra wa kwendia mbica nĩ kwauraga mũno na gũkiura mũthenya ũmwe ngĩtũngana na my dear wife ũrĩa twĩ nake thaa ici na ngĩmwĩra andeithie kũndindĩka handũ karĩma-inĩ na akĩndindĩka tondũ arũme mokaga makahĩtũka aya angĩ makahĩtũka hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ college harĩa Thika College of Banking maoka makahĩtũka arĩa angĩ makahĩtũka we akĩndindĩka na wheelchair na ndindĩka harĩa kĩrĩma-inĩ ũguo twathiĩ nĩ anjũririe kana ndakinya wega ngĩmwĩra nĩ sawa kono ile namba na ngĩoya namba no ndigĩ gĩkomera matũ ngĩoya namba na tondũ karĩ kairĩtu ndonaga nĩ ndaroraga ngona ũthaka ũcio no ũkore mũirĩtu mũthaka mũno ũkorete na mũndũ rĩu ndaroraga ngona ũrĩa egũkorwo ahana nyone kana nĩ ekũngenia na hĩndĩ ĩrĩa andindĩkire rĩa mbere mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩona ngĩtaima mathaa marĩa arathiĩ thukuru na nĩ marĩa tũratwarana ngĩona nĩ arĩndindĩkaga o mũthenya rĩu hau nĩho ndũgũ itũ yamatire na yamata ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndaikaraga nyũmba yakwa ngĩmwĩra ũndũ wa gũikara hostel kota ngĩtĩkĩra tũke tũikaranie na ngĩona ena ũritũ mũno ndarenda no tondũ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ hau nĩho ndahũthĩrire ũũgĩ wakwa ngĩmwĩra ndĩrenda gũthama na nĩngwenda amenye kũrĩa ndĩreka atĩa ndĩrathamĩra ngĩmwandie na mũndũ wa gũthamithia na hau nĩho etĩkĩrire agĩtĩkĩra gũthamithia na kuma athamithia o ũguo athamithirie noguo onake agĩthamĩra ho koguo hĩndĩ ĩyo athamire tũtũrĩte nake nĩ ndĩmwendete mũno tondũ mathĩna mau mothe reke ngwĩre wĩna mũirĩtu wa bata nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ niĩ ndathondekaga ice cream ũtukũ twakomaga thaa 8 cia ũtukũ tũgĩthondeka ice cream nake cia tũratathi tũu twanĩirwo nĩ tũtware nduka-inĩ nĩ atwone mbeca cia kũrĩha nyũmba tũgathondeka mbica ici cia wallpaper agathiĩ tũkarũgamia nake tũkahota kwendia kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwende nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ anyendire itarĩ kĩndũ tondũ ndamwĩrire oke twethe nake wake ndaconokaga andũ arĩa angĩ magĩconoka nĩ gĩko gĩakwa nĩ agĩtĩkĩrire na ũmũthĩ ũyũ nĩwe twĩ nake ndendete kuonekana kamera mũno no ũmũthĩ nĩ ngũmũhahithia nĩgetha ĩtĩkĩre kuonekana kamera-inĩ ndendete no tũrathimĩtwo na kana kamwe getagwo Rolex thiomi ge thukuru haha academy hau Mwagera ge grade 1 na keho na no twetereire Ngai atũrathime na ciana ingĩ nyingĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra nĩ mũndũ wĩna mawathe nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka wenda mũtumia nĩ ũkuona wenda wĩra nĩ ũkuona wenda maũndũ mega me thĩ ĩno nĩ ũkũmona no thiri nĩ ĩmwe wĩĩtĩkĩre kũrũria ũguo hana na kũrũria TV ũngĩenda kwaria ũhoro wa matigwo mwambĩrĩrie mwena mũrũri mwambĩrĩrie kahora na hena andũ mamwĩra gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ ona hena andũ mangĩkinya handũ mambie kũmwanĩka ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ĩtĩkĩra wĩra ũcio ũraruta na wĩyende wenda nĩ ũgũthiĩ hanene niĩ kwĩyenda gwakwa nĩkuo gũtũmĩte Njeri wakwa nĩwe my dear wife anyende mwana wakwa anyende inyuĩ mume kũrĩa mũrĩ nĩgetha mũke mũnyone koguo thiri ya mũtũrĩre nĩ kwĩtĩkĩra no matathe hardship iria wĩ nacio yes thengiũ mũno na hihi mwĩrori ũkĩrĩ hau nĩ wakĩigua kĩndũ gĩa bata makĩria nĩ kwĩyenda na kũmenya kĩrĩa hihi ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya ũmũthĩ nĩ rũgano rũmwe hihi rwa gũkorwo ũkũmĩrĩria we ũkĩrĩ na wathe na nĩ atuĩrire o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ wathe ti kwĩremwo na nĩ marĩ gwĩtĩkania na ũhoro ũcio ndenda tũkorwo tũkiuma haha ũguo nĩ ũkorwo agĩtũtwara thabarĩ ya ũrĩa hihi ũreri wa ngũkũ ũrĩa koragwo gĩthondekaga kĩnji kau ngũkũ hena cigana na hihi rĩ ĩmũteithĩtie na njĩra ihana atĩa kana hihi rĩ ĩnyitĩrĩire mũtũrĩre wake kana wĩra ũcio wa ngũkũ rĩ ũnyitĩrĩire atĩa mũtũrĩre wake na kĩrĩa tumĩte haha rĩ no twende ũtũhutĩrie hihi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũkũ haha nĩho hena story ĩna ruo na ĩna magigi tondũ kũrũria thiĩte ngero icio ciothe na ngerete njĩra icio ciothe ndikuga nĩ ngoma na ndikuga nĩ Ngai no ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi last 2 years ago my mother nĩ arwarire mũrimũ wa cancer na mũrimũ warĩ na ruo rũingĩ mũno na arwara mũrimũ wa cancer nĩ cervical cancer nĩ ndathire ngĩũria ndagĩtarĩ ngĩmũria tondũ my mother nĩ arwara nete tũngĩmũteithia na ndagĩtarĩ anjĩrire mũrimũ ũcio no ũrĩe kuma 1,000,000 gũthiĩ na igũrũ wa cancer
na tondu ndendete my mother muno twina mutumia wakwa na my sister ni ndeitire kamucemanio ngiuga na kuhana uguo ni ngwiyumia nigetha hote kunyitirira my mother na kururia ni ndathire bengi tondu akwira uria ndimwandike na ngioya roni rwa kuma 1.7 nginya milioni 2 na ni ndambiririe rugendo rwa guthondekithia my mother cancer. Andu aitu ona amwe tha ici mekuona video ino amwe no mage gwitikia na kiria kingituma mage gwitikia ni tondu ndiamagire na andu aria my mother no ni maiguaga ni murwaru na ni ndathondekithirie my mother na kururio ngirora haha nyumba ino ndari na nduka, ndari na ngurwe, ndari na nguku, ndari na mburi, ndari na maundu makwa maingi. No on top ya kuoya mbeca icio maundu mau mothe ni maninirwo ni cancer. Ngikorwo ndatigwo itari onaki. Gwikinya handu nginya pay slip ine yakwa ndame attach ndigaritwo na ciringi 10,000 o mwiso wa mweri. Na kururia ndina mwana we thukuru, ndina my wife, ndina my sister, ndina my mom atahurukite hindi yo na ni arabatara kuteithio. Na murimu ucio no wandeire mbeca nyingi muno na ndiciritie my mother ni ekuhona. Thutha wa miaka 2 my mother ni athire handu akideteriorate, ngamutwara KU, ngamutwara Kenyatta Hospital, ngamutwara Thika, ngamutwara Maragwa, gutire thibitari Kenya ikuhaniririe nanie itatwarire my mother. Na ndekaga uguo nigetha hote kuhonokia muoyo wake, nigetha akanyona tondu ni anjiraga undu umwe, akanjira muiruri no nyende muthenya umwe ngona maica maku uri ugaikara. Koguo no nginya ingiate ingiang'eng'anire biu nginya hote kumukinya haria nguhota. Na kururia ni ndathondekithirie my mother na ngihara na ngituika ni ndathira. No muthenya umwe hindi ria ndathiaga kumutwara kumuruta Maragwa tondu athiaga chemotherapy KU, agathie radiotherapy KU, na ini ndamutwaraga twina mutumia wakwa. Nduka ino urona haha ndamihingire ihinda riu tondu ndai na M-Pesa. Safaricom makinjira line yaku ndiraruta wira, koguo tutie na thawa ici no ukuhingira. Twetia stock ya mitu igakora ni thukire tondu gutie mundu twetiga tondu nie ni thire wira ni ndwarire my mother thibitari na mutumia, koguo habindirwo tuhingwo na ni twakihingire nduka. Twahinga nduka twiciritie ni nduka tu tukiendia ngurwe twari nacio kundu ndari na tenda cia Farmers Choice. Nginya umuthi uyu matura mahuragira thimu ngiendia ngurwe ngiekorwo itari. Na muthenya umwe tukiuma kuria Maragwa thibitari, my mom aikarire ngari-ini yakwa ni ndamwirire kiugo kimwe agitangika uria tuguthie. Ni ndamuririkanirie ciugo ciari cia ruo muno, ngimwira my mother, he muthenya ndakwirire ati muthenya umwe ni ngagukua, ngukuite na murimo waku miaka iyo yothe na thaa ici ngutwara nawe nginya haria murimo gagukinyia. Na kururia ni ndoire my mother na ngimutwara KU. Ne ngari-ini akingeithia na guoko akinjira ciugo ciari na ruo muno, akinjira muiruri kwiri ndendete gugute rui na ndiaguteire. Hindi o my auntie mena kuria thiini na my wife magibanga uria kuma, akinjia kwiri ndendete gugute rui na ndiaguteire. Na tondu ndiaguteire hindi wanjira ni ukangua na riu eno urangua. Uria ngukwira ni u ni ndirokire gwaku na ndora ni urithitie ngurwe, ni urithitie nguku, ni urithitie mburi na indo icio ciothe ni ndacinina na murimu uyu wa cancer. No ni utigitie nguku 50 cia matumbi. Nguku icio citie ni ugutwara hanene. Na ni kuringana na uguo ndona ndathie kuria thiete ndirona ngicoka. Uria ingikwihoya ni uthie na mbere na kwenda Ngai uguo mwendete, witikio ucio waku na faith yaku iyo koragwo nayo thie nayo na mbere na Ngai ni agugutwara hanene nginya ndia tukonana. Kururia ni ndaririre muno muno, ndambia gwika mathabu ate my mother ndikamwona ringi. Na twathie KU haria thibitari, my mother aninire thiku 3 akihuruka. Na ahuruka ni ndonire muturire wakwa tawarituha muno, na ngiuria Ngai kiuria ngimuria ona haria njugaga undu wothe ni uri gitumi, niki gigutuma my mother andere ihinda riu ri inene
na hindi ya gakuhiriria ni kuria matunda ma ureri wake niguo watuika wa kumuoya. Ndina ku ndaiguire Ngai anjira uturite umiriirie andu kimera undu wothe ni uri gitumi, ona uguo ndeka hena gitumi. Na on top ya maithori makwa na kung'eng'ana muno, ni twakinyire handu na tukihurukia Mai Matha, na ngaige ngoro yake handu hega. Na indira Mai Matha ahurukire, ndacokire haria thi kururia nginya ngari yakwa ndingĩhota gwĩkĩra maguta, no njĩkĩrire maguta ma ciringi 100 nigetha thiĩ wĩra njoke. Ngũkũ iria ndĩ nacio nĩ ndaremwo nĩ gũcihe irio, kũrĩa njoyaga irio andũ nĩ mambia nĩ twagĩa ũthũ nĩ mathirĩ, nduka nĩ ndahingire, koguo ndaikarire nyũmba ngĩra mũtumia rĩu nĩ tũikare haha thĩ tũkarĩaga kamutu na maĩ, Ngai witũ nĩ arĩũka. Na muthenya ũmwe nĩguo Simon Kibe ahũrĩire thimũ, ngĩposti mbica ya ngũkũ ciakwa. Simon Kibe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndona hena kawĩra ũraruta no nyende gũka kuoya story yaku under program ĩtagwo Wathe ti kwĩremwo. Na Simon Kibe nĩ okire, na hĩndĩ Simon Kibe okire anjoya nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno tondũ ndaheanire namba yakwa, na mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ arĩ Karango wa Mũraya. Na ahũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndonire nĩ ũraruta wĩra wa ngũkũ na nĩ ngwenda gũ promote, nĩ ngwenda ũndehere kĩnji. Na kũrũria nĩ ndoire kĩnji na ngĩtwarĩra Karango wa Mũraya, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima, tondũ Karango nĩ anjĩrire ũrĩa weka nĩ ngũgeria gũgũteithia harĩa hothe ingĩhota. Na Karango nĩ ani connectire na arata ake aingĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo kũrũria mũtũrĩre wakwa ũkĩambia gũcenjia. Mũndũ ũtaronaga ciringi, ũtaronaga ngari ya gwĩkĩrĩra maguta, ndirikanaga Karango anjĩhũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ thĩna wa maguta thiĩ betũrũ-inĩ wĩkĩre ngari maguta nĩ ngũrĩha. Noguo nĩguo twekire, na ngĩmũtwarĩra kĩnji. Andũ arĩa aratarĩ a Karango moka kũu mona kĩnji, Karango akamahe namba yakwa. Na hau niho ndokire nginya ngĩambia ku approach nĩ kambuni ya mbere ni approachire ni Farmers Fresh Company ya mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a, marutaga wĩra wa kwendia irio na nĩ marĩithagia ngũkũ makarĩithia ngũrwe. Na mani approach niho manjĩire no mende nduĩke brand ambassador wao, na ngĩtuĩka brand ambassador wao na makĩambia kũndĩho kanyamũ kanini, na kau niko gatũmĩte hote gũthiĩ ũguo thiĩte nginya handũ harakinyire ndĩrona nĩ batiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo ndĩrakinyire handũ ndĩrauga ngorwo na Thanksgiving yakwa, ĩyo yarĩ ya Sunday, yarĩ yakwa na family yakwa, nĩkĩo itetĩte andũ, ngiuga ndathime Pastor Ben niwe mũthekie Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe arutaga, ndĩmũrathime na kĩnji ĩmwe nĩyo nuthu ya ngũkũ, na ndathime Children's Home ĩyo ya JCM na kĩnji nuthu ya ngũkũ. Noguo nĩguo ndekire. Na tondũ Biblia twĩraga weka wega nĩwe weĩka, kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte inyuĩ mũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha mũhote kũmenya na mũmenye maũndũ makwa. So kuma hĩndĩ ĩyo nĩ thiĩte ũguo andũ makĩhũragĩra thimũ. Hena andũ mani supportĩte, ũgakora mũndũ nĩ andũmĩra 500, ũrĩa ũngĩ nĩ andũmĩra 1000, na ndĩrageria gwĩcokereria. Mai Matha kuma akua nĩ mĩaka 2 na kũrũria nĩ nderĩire Mai Mam, ngĩmwĩra mam, onokorwo no waumagara kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo ndĩrahoya Ngai wakwa njokerie, tondũ ciothe nĩ irandeithagia. Na kũrũria ngwenda gũkwĩra ngũkũ ndĩ nacio, ndĩrahoya Ngai andeithie na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo mena kũu nja, mũndũ wĩra willing ũngĩenda kũndeithia, tondũ ndarĩ na tenda ici cia Farmers Choice na ndĩ na ciugũ cia ngũrwe, hote kũrĩithia ngũrwe. Ingĩona mũndũ ũkũni support nĩ ngũhota kũrĩithia ngũrwe tondũ ndĩ na ũgĩ wa ngũrwe. Ingĩona mũndũ ũkũni support nĩ ngũhota gũcokia gatungata gaka my wife ahote kuona handũ ha gũtindaga na ahote gũthiĩ na mbere na kũrera ciana, na kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo. Yes. Rĩu ndagĩka ĩno mwĩroreri ndĩrenda tũkorwo hihi tũkiuma haha ũguo, tũtigũikara mũno, no gũkorwo gĩtuonia kĩnji ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra, na nĩguo ũkĩrĩ hau ũragĩbatara kĩnji ĩno ya ngũkũ. Ena kĩnji hihi ya ngũkũ makĩria 100 na hihi nginyagia 60 cikĩrĩ oho, no nĩ kwagĩtũtarĩria wothe. Koguo ndwĩtĩkĩre kuma haha,
tukinyukie meri tucokerie othe. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, ndagĩka ĩno tũkĩrĩ thĩinĩ wa cage ĩno, na nĩ ũrakĩona gũkũ nĩ nyingĩ na nĩ gathaka wega, na nĩ ũrakĩona ũmũthĩ tũgũkĩinũka na matumbĩ, koguo ndĩrakĩmenya ũmũthĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũkorwo hihi ũgĩkũrũma gatumbĩ, amu gũkũ matumbĩ nĩ hũũ. No hihi nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtarĩrio hihi cage ĩno ĩthondekagwo atĩa, ĩkuaga ngũkũ cigana, na hihi nĩguo ũgĩkorwo ũkĩrĩ hau rĩ nĩ ũrabatara cage ta ĩno rĩ nĩkĩ ũrabatara gũkorwo nakĩo nĩguo ũkorwo ũkĩmĩgwatĩra. No tũtarĩrie hihi tũtarĩrie ũhoro wa cage ĩno yothe. O torĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria, gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa my mother thutha wa kũmũtungata, tondũ anjĩrire ndĩe ngũkũ hĩndĩ ĩyo andigĩte na ngũkũ kuma 50, thaa ici ngũkũ ciakwa nĩ ithiĩte ciongereire. Tũgĩũka ũhoro wa cage ĩno ĩtagwo battery cage system, nĩ system yumaga China. Ũgĩka mathabu China nĩkuo kwĩna mĩgũnda ĩrĩa mĩnini mũno, na nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno, na tondũ nĩmendete kũrĩa ũrĩa andũ marĩ aingĩ, nĩho mokire na system ĩno ĩtagwo battery cage system. Battery cage system wega wayo nĩ ĩrĩ mawega gũkĩra kũrĩithĩria ngũkũ haha thĩ. Ũgĩka mathabu ngũkũ ici waciĩkĩrĩra irio haha, gũtirĩ wastage ya irio ona hanini. Ngũkũ ici irarĩra irio haha o ũguo ũrona ikĩrĩa, itingĩhuria, koguo gũtirĩ handũ irio ciaku iria itangĩkĩka. Ũngĩrora ũndũ wa kerĩ, ngũkũ ici ciarekia matumbĩ maraharũrũka, rĩkauma kuma haha ũguo rĩgoka rĩharũrũkĩte ũguo, rĩũkaga rĩkarũgama hau, koguo ngũkũ ĩno yarekia itumbĩ ndĩngĩhota kũrĩrĩa rĩngĩ. Ũngĩka mathabu ũhoro wa maĩ wastage, maĩ mekĩragwo harĩa gatangi-inĩ karĩa harĩa igũrũ, harĩa igũrũ, magoka makanyuo na tũnipo tũtũ. Ngũkũ nĩ yendete rangi mũno, sensitive na rangi, ũguo ũrona ge karedi ndahihinya ũguo nĩ maĩ maraitĩka. Ũguo nĩguo ngũkũ ĩkaga, yahihinya ũguo maĩ magaitĩka, woyo ũguo wahihinya ũguo mau nĩ maĩ, wakahutia ũguo maĩ nĩ gũitĩka, koguo ĩtagwo nipple system. Koguo njĩkagĩrĩra maĩ harĩa, ũgoka ngũkũ ciaku igoka ikanyua ũguo, ũgekĩrĩra irio haha, kakiubu gaha geike gaha ge kanini ũgakuaga ngũkũ inya, gaka keike ũguo akuaga ngũkũ inya. Koguo ĩno nĩ cage ya ngũkũ 64, gaka nĩ tako ndĩraheire Pastor Ben, karakua ngũkũ 64. Gakĩnji gaka nĩ ũndũ wa stand ĩrĩa na kamũtũngi gaka na cuma iria ndĩkendagia ngiri 30. Gakĩnji gaka no kaiganĩre handũ ha 7x7. Handũ ha 7x7 nĩ ta balcony karĩa ũkoragwo nako. Koguo kanyũmba ga 10 by 10 he ũndũ tũngĩgabanga kaingĩre cage ĩno ĩng'ima. Gaka nĩ gagũkua ngũkũ 64, nĩ ndĩ cage ĩngĩ nene ĩkuaga ngũkũ 128. Cage ya gũkua ngũkũ 128 yũkĩte na mĩberethi ĩno ya maĩ, yũke na mĩharatĩ ĩno ya irio, yũke na tũtangi tũrĩa twa maĩ, yũke nĩ nyamũ ĩtangĩ rust, kwendagĩria ngiri 45. Wacoka wakĩrũgamĩrĩra kũrĩa ndĩragĩgũtwarĩra, ngokaga gwĩkĩra that is inclusive of installation na indo ici ingĩ ciothe. Wega wa cage nĩ ũyũ, ngũkũ ĩno ũhoro wa mĩrimũ ndũgatũngana nayo, tondũ ngũkũ ĩrwaraga nĩ ũndũ wa gũkanyakanya gũkũ thĩ. Ta rĩu kũrũria mũngĩũkĩra ingĩmwĩre mũtikaingĩre, tondũ nĩ ngũmũgiria nĩ ũndũ wa ngũkũ ciakwa itikarware. No rĩu ona ũngĩũka ona wĩna mũrimũ wa ngũkũ, tondũ ũtigaga gũkũ thĩ, gũtirĩ handũ ngũkũ ĩno ĩgakinyĩra, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua mũndũ akiuga ngũkũ ciake nĩ irarwarire kana ngũkũ ciake nĩ iraregire gũ-perform. Wa kerĩ, ngũkũ ĩno ĩrakũrutĩra itumbĩ inene, itumbĩ rĩrĩa ĩrakũrutĩra itumbĩ inene rĩna mũruru wa yellow. Andũ rĩngĩ mareka ũhoro wa bakery, wa mandathi, wa ndũ ciothe marabatara matumbĩ mena mũruru wa yellow. Cage ĩno nĩ ũkũhota kũruta matumbĩ mena mũruru wa yellow. Wa gatatũ, space, ndũra waste space. Wa kana ndũra waste irio na ndũra waste nginya ngũkũ ciaku ina performance. Kũrũria ũndũ ũrĩa ngũkũmakia nĩ atĩ ngũkũ ĩno gũikara haha mĩaka 2. Ngũkũ ciakwa cikaraga mĩaka 2, kana ngũkũ yothe ya cage ikaraga mĩaka 2 ĩkĩrekagia. After mĩaka 2 nĩguo kame dispose ya nyama. Nĩ ũndũ wa andũ kũrĩithia ngũkũ kuma ke day 1, nĩ ũkoraga andũ aingĩ makĩremwo na andũ aingĩ makaremwo ũrĩa mangĩka. Rĩu thiĩte handũ ngahingũra ngakona kambuni ya gũteithĩrĩria ngamba ngarĩithĩria andũ ngũkũ kuma kagũkũ ge kanini nginya gatigĩtie mĩeri 2 kambie kũrekia. Ngagwenderia ngũkũ ĩyo ciringi 800. Ndakwenderia 800 nĩkĩ? Tondũ ngũkũ ĩyo nĩ ndĩmĩhete vaccine ciothe, ngamĩhe irio njega quality, koguo yoka gwaku ĩkwambĩrĩria wĩra wa kũrĩa mĩeri 2 ĩcoke yambie kũrekia. Yes. Kwĩ mũndũ ũngĩũria hihi kana ngũkũ ĩno nĩ mũhingũragĩra ĩkorwo hihi ĩgĩota kario kana ciotaga kario atĩa? Ngũkũ ici ũgĩaka ta rĩu nyũmba ĩno nĩ gũthamia ndĩrenda gũcithamia. Gũkũ ndĩrenda kũrĩithĩria broiler, tondũ broiler nĩcio itendaga maũndũ maingĩ, na ndĩna cage cia broiler, ndĩna cage cia thungura, ndĩna cage cia ngũkũ. Koguo ũgĩũka rĩngĩ ngũgwĩta rĩu ũke wone video ya ngũkũ cia broiler ngĩrĩithĩria cage. Cage ĩno tũrenda kũmĩtwara kũrĩa, nĩ ngũgũtwara harĩa ndĩrakire, harĩa ngũmĩtwara ikarage
na handu ikuonera riua koguo haha okorwo hatiri na riua ndirabatara tu kuruta njikira ibati ria utheri rimwe nigetha yakwa ikiona riua kana njikire ka ventilation kanini yes afu ugikama thabu oro wa kg no ga space karia raria ni ga space kanini muno igagukwira nguku nyingi wewe broti we mwanake urenda kwambiriria wira uyu urabatara tu ukona kanyamu tagaka urithie tuku ndakureka ukamwe ngwendagiria 800 gakiji gaka gakwenderia 30 nene gakwenderia 35 tugabanga na ngoka gakunyitithĩria harĩa uri ndukamake ni kuri uri ngutwara kundu guothe ni njikiriire andu merwa ingekirira andu mengarisa bata ni kunjira ngoka ngakurutira wira uyu na ndina timu iraruta wira uyu nigetha nie ngakorwo ndi wira kuria office ndina timu yakwa iri iraruta mawira maya igakurehere nginya hari uri na wabatara nie njuke ni nguka nginya gwaku nginya weekend padi urogotaga matumbi maigana gakeji gaka ke kanuthu uguo o muthenya ni ndogotaga ture to ni ka nguku 64 ni ndogotaga ture igiri o muthenya yes ture igiri kuaga matumbi 30 ture mwe kuaga matumbi 30 koguo igiri ni 60 koguo ni kuga nguku inya no cite gukorwo ireketie na tikuga itikarekia iguthi ikiotanitaga gwenda gukwira wina kanyamu gaka ni ukuota kuona ngiri cia kwinyanya o mwiso wa mweri ngirinyanya mwiso wa mweri faida tondu kanyamu gaka nguku ici 64 ikuria ngunia ya irio ngunia 2 na nuthu o mweri na ngunia mogika mathabu ni ciringi 4,000 ya layers tukiendia farmers fresh ciringi 4,000 ugikama thabu ure maita irio iria iraria na urutithanie na matumbi urakorwo ukiona faida yaku ya ciringi 4,000 na 500 mwiso wa mweri wina gaha kanuthu yes haya tukirikiriria ri niguo gukorwo ukihana namba ya thimu ri twire horo wa mai mayo wikiraga haria wikiraga kana ucenjagia mai kwa ihinda rigana ati haria ndirenda gwikira connection mai makoragwo me direct tondu na mai maiguru kambuni iria ciendagia matangi haikoe na mundu wina kuu angienda gukenio ni undu wende kuni support ndirabatara itangi rimwe tu onoko ni rita 3,000 kana rita 2,000 njikire kuria iguru mai maya ngama connectaga direct ni gatiga gutindangia batana mai guku iguru ngekirira tondu ndekirira mai hau guku ici no inyue mai maya katangi gaka ire nyuaga mai throughout koguo ngukorwo ngutigwo na wira wa gwikirira irio tu ingiona mundu kuni support ngure itangi inene ngubataraga mai gwikiraga irio ngekirira nguku ciakwa irio mundu wothe ungienda kunyona kundu guothe thia kundu guothe namba yakwa ni 0717 108 735 namba yakwa ni 0717 108 735 YouTube wenda kunyona data Francis Wakuku wenda kunyona TikTok Francis Wakuku WhatsApp no uhuthire na mbeo wija ya bururi na kuri uri ni ukunjariria na ni ngota guteithiriria andu aria me Gulf na Qatar andu aria me nja ya bururi aria me Dubai uri ngenda kumwira muthiete kuruta wira ihinda inene na ni mukenda gucoka Kenya ingenda kumwira mwambiririe kawira ta gaka ukone kurithia nguku cia nyama ukone kurithia nguku cia broiler ukone kurithia ngurwe wambiririe kawira ta gaka Ngai akurathimire ho nigetha ukona kaundu karia wekire yes haya thank you muno ngumonia project haria hanene kuria jakite kuria iguru muone kuria ndiratwara nigetha muone wira uria ndutaga na kururia maundu ma mothe ni ndikagira nginya gwaka ciugo ici ni cio yakagira to ni njui wathe tikwiremwo yes haya thank you muno mwirori tugacokia ngatho cia mwanya ni wakiigua wathe tikwiremwo ni wakiona hihi wiroria Francis Wakuku akirutite na makiria na hihi ni etikirite uguo akihana na nginya ndagika ino ni wakiona keji yake ungibatara keji yake tugo twikira namba yake ya thimu hau uguo no kimuhurire oge kuririkania ni ati kwina maundu maingi muno aragika to hihi tohoro wigie nguku no akigua he is an accountant thiini wa county government ya Kiambu ena mawira maingi thengia gukorwo akihana uguo akihana tukinya muthenya umuthe handu-ini ha mururi tukiuma na Jabasi na ni njitagwo Jojo wa Kamau ririkana gwiraga ni kuka chonjo kama jonjo thina mbere kwirorera channel ici citu bye bye Ni ukoretwo ugietha kambuni iria njihokeku ungiigithia nayo riu ndugatangike ringi kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganitie na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigirira 50 icio ingĩ ukariha
ukariha na mieri 3 ukegira title deed yaku. Aturoria matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga bypass gatagate ka Mutua Mwaki na Kalundu shopping center, na ni ndagika 15 tu kuma Matu town. Turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake. Wariha ciringi 50 icio ingĩ ukariha na ihinda ria mieri 3. Murata wakwa ndukeyoherege uhoro winaguo. Ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerere wa vijine shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na idwe. Residential Capital Limited, home lives dreams.